ni tudiete wega tuna daktari Inyadhi Kife egyo tuna mudhuriti Robert Jojo na daktari D na dolo wajira D ni kuga hata yetago Davis nyamu joka dai na de na muno maiko akuri reconcile kigo nyamu joka hera muno wanyandikira njira atiri na hotugire ngai haha Michael ate pasta ni to set standard chekire kira heana TV na radio ini na to oguo ona aria maratwirorera na aria marathikiriria kiria marithikagiriria tondu kwina irira ng'eni kwina andu uraigua ni mwene ndikuga the authority no ndire murige ukona uyu ni matuhuho araheana uyu ni ritwa rega na nijwe no tuliuga atiriri giki nikio kirira mutu agatohe sauce nuraigua thuria ne marakuota ona maudu mandikitwo no ngiheana ng'ano na arua tucoke haria ugutuhete maudu matatu maria maheanitwo oga ria mbere ni ngai wa Mugukuyu uyu ria keri ni haria ni ciama cia thuri ici mathiaga ati matigithanie na ciama ici iharaganio wa gatatu ri majie kuruta igoti magitumagira ciringi nituthie na mbere tutanathie na mbere mundu gwitwo Jojo ni agwetwo horo wa mahoya ma Mugukuyu gwendo kugweta hanini Mugukuyu na ngai wao oga page cigana page yamwe ni cigana ni gometariria ate na page da na ikono rari wone ate ni ibukurere ko turari horo ario ni ukondo usani ibukurere tondu rino horo na thuria daktari mahe guo no njikirite haha ni weno itagwo guo ya marithi ni ukona ni yake guo ya marithi itagwo guo ya marithi guo ya marithi ni guo ya magongona na guo no mwena wana thutha wayo ri mutharaba guo kunyita baru mundu gwitwo Jojo thutha wa guo no thutha wa kwari rienda na mekira ngiruta igongona ria ngurario kana ngiruta igongona kia mainiri mutharaba na thutha kuona ni ate na guo no ni nguru muno tondu andiki aria mandikite including ya Professor Muriuki na mundu gwitwo Rutledge na mundu gwitwo Canon Rike mbere guo no ni ahuthagirwo ta miaka 500 mbere yomuthi muthungu atanoka guku koguo muthungu atanoka guku ri Mugukuyu ni uyu horo wa mutharaba koguo ti muthungu arehe mutharaba Mugukuyu kiambiria gwetire Mugukuyu egwatanagia na irima cigana inya kirima kia ngai na kirima kia biruiru ni kirima kia ngomu kirima kia jahi kirima mbogo na kirima kia Nyandarua mutaburuko wa Nyandarua irima icio ithondekete mutharaba ni ate tacokera na tukwenda kuruta disclaimer tukanoekirira giki uthio kaheane ta u roko kuna mundu ria andikithia acoke thie etio gori tacokera hagu ni mutharaba riu kiongo riu mutharaba hana ate ucio kirima kia ngai Kirinyaga ni Kirinyaga na kirima kia biruiru ni kia ngomu kirima kia jahi ni kirima mbogo na mutaburuko irima kia Nyandarua irima icio inyari ithondekete mutharaba na guo ya marithi ni guo ya magongona ya muthuri Mugukuyu guo ya marithi yekagirwo mutharaba na thutha ni undu uria Mugukuyu oi uhoro wa mutharaba na bururi wake na ngai wake now ketushoke haria na ndake na ndu ogwo muthuru gwitwo Jojo agweta tondu maundu macio ni mathiitire mwe makahana gata marahuthio ta Mugukuyu ri tatari ngai Kenya mbitana baikugiro ria Mugukuyu atari ngai nyambe jokie bugwetete horo maundu matatu maundu ma matatu ni ndakwira effect yamo movement ya Mugukuyu uthie na gucoka na ruguru
the other movement, the other effect ni ati agikuyu wale amaregire minds zile makwenda wikara makihora gai wao na ni makwenda wikara cia maine Liliam ciana ciao ciaikatiwe macukuru athuri acio mari athuri atano akuma Murang'a photo matongolitwe ni muthuri wetagwo Joseph Kang'ethe Joseph Kang'ethe maigatitwo na kuria Kakuzi magitinde kuna ugithunguri kadara muthuri ugwitwo Karikwa Shurang'a Jesse Karikwa Shurang'a Shurang'a Kenya maigatitwo na kuria Samari magitinde ko riu acio mukire guceto gwitu kuria mathioya kuri gwitagwo Thuita muthuri ugwitwo James Butu no ashejirie ritwa tondu nendaga kugura ari mundu successful mundu wikio muno kiwira na nendaga kugura shares ria shares ya East African Breweries share wikire ni kwendio ari mundu mwiru ndagetikiriria gure agishejia ritwa akiita James Buta James Buta akure maragwa nigetha agure shares cia East African Breweries mundu uri ugetagwo Job Mushushu kabati getagwo kabati ka Job tondu itura riu hari thikari habiriri handu hetagwo Makindi 1906 shabe gicunje kiu kia mugunda kihanetwo ni mundu gwetagwo Huxley ithe wa muiritu ria wetagwo Elspeth Huxley aheana hau 1906 agia ku itura duka cio hindi na kune kwa mundu gwetwo Job Mushushu ari bookkeeper he was a qualified accountant na torina digito ni hidi komande kumekagira mathabu uri akigura mabati duka-ini icio agithie murimo hari ari adegwa handu hetagwo kaba ndio hetagwo ri adegwa agithie agiaka kanyumba ka mabati riu andu a Murang'a makiuma na kuria Kagima na Nyeri na mundu gwitwo Kigumo magioka Nairobi mera naga turitungana o haria he kabati kanyumba karia ka mabati kao kajo kabati kajo hau kenda ne hojia riro hau kabati bigira wa kwari Makindi na nikyo jugiria atiriri gitemerwo ruwe rwa Makindi so riu ucio ni wale wakana na ni wale treasure wao kwari muthuri guku gatanga wetagwo Kamundu wa Nyota na akeigatitwo na gukirima mbogo athuri acio maigatwo na kuure mokire Nairobi moka Nairobi ri makinyitana makirana ni twatunyirwo ithaka riu na mundu akenda guthie handu ndangithiriria kwenda riu na wira turarutithio kia hinya nio methire Jomo nigetha maandike petition ya gutwarira muthamaki kuria Ruraya wathuri acio ri andu maigatwo ciana ciaigatwo kanitha ri athuri acio magicokanirira makirana riria twendaga gwetha mundu wa gutwandikira petition ri twathire gwetha Jomo mundu wetagwo Johnson Kamau nigetha twandikire na ni tuwe bata wa githomo so tutikureka ciana citu cikare mucita guthoma makiregister na hitho Kikuyu Independent Schools Association makiambiriria macukuru ma idi yoima na dini ya idi na hau niho dini ya idi yambiririe koguo hau niho dini nayo ya idi okeire hau niho dini ya idi mau makanitha ino wa tondu ne maigatwo makanitha ne maigatwo mawira na maigatwo mawira na no maranywa muma ka muma dorathira muma ni uguka thutha maigatwo ri in fact lita ria mbere moritie mundu gwitwo ndimurire wetagwo Leonard Bicha mamuririe ati ria twathie kuhoya ri ndureka tuhuthagire ibuku ria kuria nyimbo cia kuinira Ngai iria ihuthagirwo kanitha wa Anglikana wa Presbyterian Leonard Bicha akimerasha ethai nyimbo cianyu nikado amali urwate mundu gwitwo James Buta akiruta wira Mombatha manager wa mukawa agitungana na mundu gwetagwo Alexander waumite South Africa nore kunura andu aya idi nikira kigeira mwako mwenyoka hora hwaini mundu gwetwo Alexander akinywa cai ri manager akiona mundu mugeni aumite Uganda Alexander gwethite gucera ona mundu mugeni agioka uria manager mwegikaraga karia na customer makuna wathie ku
akimwira ni ndi mutungati ndeketie kulitaya riu ndirenda gucoka South Africa akimwira ndugucoka guku twina andu mabataire ni gutungatwo kuri na andu maromire kanitha wa Anglican na kanitha wa Presbyterian na kanitha wa Roma na nitukwenda andu acio ukio matungate magikirikanira akimwira riu ni ni kwamba njoke South Africa nigetha ndivange na inyu ndamutigari mwivange mumenye kuria guka guikara na mumenye kiria ndiriaga na kiria ndinyuaga right so ndike mugeni wanyu James Biuta acokire na guku akiorganize athuri nigetha Alexander agiukari akore kundu kubange gugethwa nake kuma Kiambu na kuma Murang'a na kuma Nyeri aria maguthomithio ni Alexander macoke makunurwo meta maria tungatiri akanitha wa Idi kanitha ni uri doctrine itagwo the doctrine of apostolic succession ukorio tondu riu arauga we mutungatiri wakunurirwo no uciakunuritwo no ni ukuiona no uthie kinya haria tumwo na thino ucokete na thutha thino mutina gwatungatiri na kanitha-ini uyu uri ni mundu agokira rucire ta ndagitari akauga ni ndatuika mutungatiri Dr. Reverend na nduri na kiwitagwo apostolic succession no agukunurire ucio agukunurira kunuritwo no so Alexander agioka agithomithia anake 30 agicoka akimakunura kihumo ya kanitha wa Idi andu acia Idi no macokire makiuga ciana citu itiguikara micini iguthoma makiambiriria mathukuru ma Idi miaka iri ya mbere Kiambu Murang'a na Nyeri kwari na mathukuru maingi ma Idi ukira ma thirikari na ma kanitha put together Harambee ndiambiririe 1963 Mugikuyu nio yigwatio nio Harambee gwatio ukariria gwaka ujakithie na rero gatiwa gwaka jigete ndena thira wa kuriha ningoka ona kurima ni magwatanagia gwatio ni Harambee huyo heana kiria wi nakio na ni heana kiria ndi nakio turute wira gututeithia ithui right na gwatio ni rutite wira munene muno hari ruriri rwa Mugikuyu ni undu wa kumenya ati kiara kimwe gitiuragaga no muhaka ikorwo iri igiri niguo umiminde nigetha umiminde na Gikuyu ugaga atiri moko maingi no moruha hende ya kuria hende ya kuria no atiri kamuingi moko maingi no moru kiuga-ini tondu mwekirwo irio hamweri nigutharana mundu ateithagio ni kanua gake na guoko gwake kio giake uri hiri ndagitari ya kumenyari twathie kwa maitu turi atano guo ri atuheaga irio iria kunjigeire ri agatunengera riu haha kira giguteithia ni kio giake riu Mugikuyu ni oi ati kamwingi koyaga thiri na no kio mandiriria thukuru cia mbiriria ri ni kuri arutani magutirwo ni thirikari tondu nao ni maregire gutiga ciama nio mari mbere kuyo magathomithie ni undu wa thukuru kuingi hari 19 maybe about 1935 1936 ugituka ni gugwakwo college na rikarire riaruire 1940 ritagwo rikare college tondu nio college ya Githunguri yahingũrirwo ni uregetwo rikare college nirio college ya Githunguri yahingũrirwo iri college ya gutuĩria arutani cukuru cia Idi na nituthaithanaga muno na riu tuguthaitha muthamaki thukuru ya guthomithania governance na government ri ni cokio Githunguri ni hakwo Githunguri school of government tikuo gwakwa tikuo gwitũ haitu kabete haria no ndauga atĩrĩ nĩ twathaitha mũthamaki nĩ twathaitha rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũndũ wa kũririkanaga kĩrĩra kĩu twaheo nĩ ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka tũgĩe na thukuru ya gũthomithania
o thirikari na Ugikuyu na tradition cia Ugikuyu na cia iria ingĩ ciothe anthropology icokio ona nĩ kũrĩ ithandũkũ rĩtarĩ rĩahingũrwo rĩatigirwo kuma hĩndĩ ĩyo na rĩatigirwo gĩthũngũri. Tareke njũria atĩrĩrĩ, tarĩu ingĩtua gwĩka PhD, kwĩ PhD kwĩ thukuru wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ingĩthiĩ thome Ugikuyu as a PhD? Asha Ugikuyu wĩ wiki tondũ ngũrikana last time twaria nawe no ugire nĩ ũrageria kũmenya mũno ũrĩa kũngĩgĩa na gĩthomo gĩkĩ kĩa Ugikuyu. Ona ndĩ mũrutwo wa Tangatha University na gũtirĩ kũndũ ũngĩhota gũthoma Gĩkũyũ gĩkĩ no Tangatha University no uthome mitugo na ũndũire wa communities nyingĩ cia bũrũri to Gĩkũyũ gĩkĩ no nĩ ũthoma cia Ikamba cia Baruhia cia kĩ na nĩ icio ciothe nĩ njega no ndikona bata nacio mũno. Iyo nĩ department ĩrĩkũ? Tondũ ĩtagwo Merinal Institute of African Studies. Wadaga kigo kĩu warĩkia nakĩo African Studies. Na koguo rĩ kĩrĩa makorwo makĩrutana mũno rĩ na nginya PhD nĩ maraheana rĩ nĩ ũndũire wa communities nyingĩ na no wega tondũ hau nĩho twakĩambĩrĩirie tũgũcoka tũthiĩ na kĩ tũgĩthiĩ rĩu kũrĩ community itũ no njugi atĩrĩrĩ tareke tũcoke haha he Ngai witũ nĩkĩ gĩtũmaga tũmwĩte baba tondũ nĩwe watũmbire nĩwe watũrehire kĩ nĩwe watũrehire gũkũ thĩ na baba ũyũ twĩtaga Ngai rĩ wĩra wake ũngĩenda kuurora rĩ tarora wĩra wa baba we wĩta baba wa ciana ciaku we nĩ ũmenyaga kĩrĩa ciana icio cikũrĩa we nĩ ũmenyaga ciana icio rĩrĩa cienda kũrĩa kanyama nĩ ũrĩmenya ciana icio ciatarũkĩrwo nĩ nguo we nĩ ũrĩcihe na maũndũ macio mothe rĩu ũcoke ũtukanie na atĩ ũyũ nĩwe mũtũhei wa muoyo rĩu akambatĩra kĩ agatũgĩra makĩria we nĩwe mũheani wa kĩ nĩwe mũheani wa muoyo na rĩu rĩ hena handũ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno na thĩna ũcio ũroka nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matuĩte atĩ nĩ wĩra wao o mũthenya gũkĩra rũcinĩ kũhũra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngamoria atĩrĩrĩ mwahũra ũndũire wa Ũgĩkũyũ inyuĩ mwenda tũrũmĩrĩre ũndũire wa Ayahudi ũndũire wa Ayahudi rĩ kahĩĩ gakĩrugithagio na thikũ 8 mũtigĩtware hihi cianyu ciambĩrue na thikũ 8 nĩgetha tuone biũ nĩ mũrũmĩrĩire kĩ Ũyahudi. Rĩu koguo haha hena mbara ĩyo ĩragĩa kĩĩa na mbara ĩyo ĩragĩa nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo korwo andũ nĩ magĩte na kũmenya rĩ no mamenye atĩrĩrĩ igongona rĩa kanitha tarĩu igĩkũhe ngerekano ya kanitha ya Gathoreki nĩguo niĩ thomaga ndĩ Mũgathoreki na kanitha ya Gathoreki rĩ wĩtĩkio wa kanitha ya Gathoreki rĩ ũrĩa tuugaga wĩtĩkio wa atũmwo nĩ tũthiĩte handũ tũgakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ ona nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atheru nĩ marĩ kĩ mekuo atheru nĩ andũ arĩa marĩ andũ gũkũ thĩ tarĩu wĩra ũrĩa ũraruta we no ũkorwo thutha wa mĩaka igana rĩmwe ũgakorwo wĩ mũnene tondũ nĩ waruta wĩra mũnene wa gũteithia rũrĩrĩ hau amen na ruo rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rĩ wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ nĩ atĩ wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ mawĩtĩkio ma Mũgĩkũyũ nĩ merĩ matikĩrĩte hau. Wĩtĩkio wa mbere nĩ kũrĩ Ngai nĩwe mũmbi wa maũndũ mothe nĩwe mũmbi wa andũ na nĩwe mũmbi wa mahinya mothe nĩwe mũgai wa maũndũ nĩwe mwene hinya nĩ Ngai nĩwe Ngai na gaya gore are nĩ kũrĩ Ngai kerĩ nĩ kũrĩ maroho na nĩcio twĩtaga ngomi nĩ maroho ma maithe maitũ marĩa makomire no wĩtĩkio wa Mũgathoreki kana wĩtĩkio wa kanitha wa Ũkristo na wĩtĩkio wa Ũgĩkũyũ hatirĩ handũ ũhĩtanĩte no atĩrĩrĩ arĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Mũroma rĩ wĩtĩkio wa Mũroma nĩ atĩ atheru nĩ Avita na Mariko na Petro na andũ acio wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ rĩ atheru aitũ nĩ taboroka mĩato nĩ njũĩ gwete kaũndũ mũndũ ũyũ ari nĩ gũrakĩra Father Lawrence Njoroge rĩ Professor Father Lawrence Njoroge arĩ kũrĩa JKUAT nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo 100 Years of Catholic Endeavor nĩ aheire rũgano rwa mũthuri wetagwo Shegesha Shegesha nĩ wa kũrĩa Kanunga arĩ Cihu na niwe waheire Bernardo gĩthaka harĩa Riara nĩgetha ake mĩceni rĩu rĩrĩa athire kũmũria mũbatithie rĩ
abathithie Shengesha ri wa Mungai amuriria atiriri Mungai na Shengesha ni gwenda gukubatithia na kimuria rabatithia niki ati nigetha ugathie iguru matwini akimuria ku matwini dathire ni gakora kigotho witu kigotho ari murwa nyina ari mari dogo muno ari akwite kamuntiga ni gakora kigotho witu akimuria kigotho ndagikoro iguru akimuria ni gakora wambui witu akimuria na wambui ndagikoro iguru ni Shengesha father atiriri ni father ri ku itagakora kigotho na ndigakora wambui witu ndigathi ndugakibatithia akoma tigakorwo no ngirora ri ndagitari mu father ucio ri ni ahitithirie Shengesha tondu korwo ni erire Shengesha wega ri uria umuthi uyu kihunjio kiratwarithio ri ni atiriri ona ke Shengesha ri auma mwire-ini ri eguthia atwikero athi anyitanire ihera riria inene muno ungiheo we mugikuru na ucio ni witikio witu ihera riria rinene muno ungiheo riria ugakua ndirito waihura ni kugirio unyitaniri na ngomi cia andu anyu maroho ma andu anyu maria mathire uthio girio utwike we no kwerero rierera guku na noguo Bible ugite ati kaini arumu atwikire ki a wandering spirit let me follow up this line and it is very important mumisheni ridiokire buru yuyuri and I repeat this kare hothe dahe omweke wakwa ridia ndu ni ndi wakanira Anglican twahanana tu ni hude muhonoku ni jitikithie Jesu ta mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa 3 ni thomire Biblia have a master's degree in biblical theology kugudiri mundu wa kurogotoro ugo uga kwa uhoro wa kirikaniro 4 hujagia thi othe all over the world no juga atirire haria hothe gwaria ohujagia kinya na githungu giothe ona namba inya no ngwire atiriri na ndirera bururi wothe ni ndi seminary cigano na ngoretwo ngicera ni ne ndareire guthomithia local universities no ni ndi seminary iri Singapore na igire Thailand na igire India na UK na Hawaii thia na ngathomithia indo ciitagwo interterms half terms na thia uthomithia Kigiriki the Greek language nigetha ndeithie atungatiri ku understand uria the New Testament yandikirwo na uria ciugo cia New Testament imenaga now dilemma ria twinayo thini wa bururi uyu ri ni ati amisheni aria mokire guku ri ni maregire ku understand Mugikuyu tondu kuru ni ma understandire Mugikuyu na ma understand Ngai uria Mugikuyu ahoyaga make witikio wa Ukristiano iguru ria witikio wa Ngai uria Mugikuyu ahoyaga tungiria Kristiano arumu muno no twarehirwo boje kidogo twarehirwo Kristiano na njira ya kuhurwo na njira ya kuhenererio na teke leo unaigwa no mwaka Mugikuyu haraganio nigetha tuika mu Kristiano no korwo unfortunately kwa ku understand kuure kuratumire we mu Anglikana ibukuria Zara Zara niki ni Zara gidi timauti mara maria gone ngo Zara ya baretiro Zara niki bai ni akami utuira ugaga ibukuria Zara ni ndiri Zara you see mu misheni agitaura ibukuri ndagiedire kugweto horo wa mahoya tondu muhoya gire mitiini sala kigo gya githweri ihoya ni rio ria twikire ibukuria Zara nigetha ritigatuike ibuku ria mahoya Ngoja kidogo kiambiriria we ni uwe kiambiriria kia mahoya maituri tugaga gucukura kwa rucini gucukura kwa rucini handu hakuga mahoya ma rucini ri rucini ruria muthuri utu atikaire na kenda handu hakuga mahoya ma rucini ri tugaga gucukura kwa hawaini gucukura tigikuyu gucukura ni kigo gya githweri gitagwo kushukuru na niguo tutulite naguo kinya 2005 turashejire bukuria mahoya number 3 no example ndirakuhe nigetha wone thino ria mu mission ya tutigire naguo
which we need to correct. Mumisheni dagi edile kuigwa kirukira wetu igogona. Todo magogona manyumurutagira miti-ini. And incidentally, uhoro wa kurutira magogona miti-ini, Muyahudi yari profession yabata muno, athuri aria mahetwo wira gutungata miti ya magogona, mari na igweta muno. So tizu abere kuhoera miti-ini. Muyahudi onake ahoyagira miti-ini. Na ni kuri athuri mahetwo gitio muno, makaheo wira wa gutungata miti yo. Kuri akwarutagirwo magogona. No mumisheni yaigwa ati ni kuri na igogona rikurutwo kanitha-ini akiugasha natukeyoria katika juria mudogo tu ana ndagitari juria giathi niki kuria giathiri tukuria giathi so giathi ni handu ha gucemanio ne ndonyo one ni handu ha gucemanio ni muguri na mwendia na muneani na muneo nigetha ma exchange kana macenjanie o kiria mundu enakio. Good. No riri umuthi tuthiaga kuria giathi kia mwathani mugatana ndigo handu hakuga igogona ria kiririkano ria gukua na kuriuka kwa mwathani Jesu ri tugaga giathi kia mwathani kiria giatumire twage kuga igogona ari ni tondu mumisheni ndangienda kuigwa handu haragwetwo igogona sacrifice magogona maria murutagira miti-ini na nikio giatuma tuture na giathi ona korozio minero nirohoya kuma kurethio mingi nikio giatuma tuture na giathi tondu mumisheni ndangiendire kugweta kindu ta igogona kanitha-ini. Thank you. Na ruo tugikiria ringi nigetha riri nawe tugutindika ni tondu uri ndagitari ndindika ndo tugire maiko gikihumo na mitugo na meikarire ona horo wa ndawa hikwa ndaike imwe kana igiri ni ate nake ndagitari umuga kuyini ari nyita no guo acia tuhete Ngai ucio ukoragwo ikenero ri Ngai ucio ukoragwo kuria akoragwo ewikire Ngai ucio twerirwo ni acokaga akagia na aria ega aria maturaga marutaga wira mwega ri niwe wekirite mugikuyu dawa egwitwo mutundu na twogire uguo hindi wengi ati mwarikia kuruithia ri kwi antibiotic etagwo mutundu haya ona wete maha Ngai ucio ri ni athire atuhe muti wa kuroga agikorwo ni kindu kimugire witagwo watha haya Ngai ucio ri niwe utuheire mukengeria wona kironda kiambiriria kuhiana ta gikuhoha nigetha kigiriririo gutogotari na ndirerira andu dawa iria yekira mukengeria uria tumtaga ati ni mahutu tugate ni antibiotic na antifungal. Ngai ucio ri niwe wahete gikuyu ciegana ciega cia muthemba na muthemba cirarutwo thenge-ini iria thinjirwo nigetha ituike thubu wa kuhiuhiria kirui nigetha gicokie calcium nigetha gicokie protein ni watonirie ati kaigangio ri ni kari dawa niwe wonanitie Ngai ucio munene ri kwi Ngai aria angiri mana hoyo ni nduriri iria ingiri niwe uheage gikuyu utonga no he kindu itekwendaga kiure nigetha kirira giki murauga haha gitikanore ekiuria twario ni mundu witagwo Michael Njenga ingenda kumenya ruriri ruru ri na ingenda gwika PhD teno ena njoka ya ruriri ruru ri ingimikira ku twauga atiriri tutiagite ithaka na twiga governance ri ikirwo githunguri twacoka twauga atiriri kuria Murang'a ri kihumo kia ugikuyu ri githaka gitiagite kai tutangika atiri na kimuri ndui ni kuonereria ni toshi ya kumurika na kuria mbere turauga atiriri Nderito na Njenga na tondu ni inyuma headmaster a tabarire eno na ni kuri ma college mekuota ma University of Nairobi nikikigiria mucoke Baraginyo governance igikirwo githungurire nayo mitugori etwarwo mukurwe-ini wa Nyagathanga ugamira kuna academy katuikiria nikikimpira professor Kwaro
nacho ne gutwira katuikerie narua narua tuikerie tugiuka gutiri hari ni tuko tukithie makinya maria mangi mere na tukorwo tukiurania tumaundu twiri tutatu turia athuri aria twerirwo mokagira thaa kenda kana mokagira tondu ngiye riu kana gukagirwo na ona meteria ikuhandwo ya kigongona tugucokia ha rũĩ rũrũ mũkaro ati tutuike ni twacoka kihumo ya gucokia rũrĩrĩ rũrũ harĩa Ngai arũrutĩte na harĩa Ngai atũigĩte itabarĩra yake mũne tuikirie tucoke kahinda gatari coka